Hello everyone, welcome to my YouTube channel. My name is Shiro in Auckland. Yes, land of the free, home of the brave. No, anyway, land of the free, but home of the brave. Ni America. So, how land of the free. Okay, aku tuika musi waku. Todo ni home of the brave. Anyway, umothe dira twariria uhoro wa bare no irathi na mbere. Bururi uri wa Israel. Todo kurarwo ni andu mithemba iri. Otoria Bible ini ituire itaririe. No andu ni maigari thone kurigwo ni anja ya bare no. Hihi ri. Ino niyo bare ya predictedo kana yara thito. Ni Ezekiel. Muhari wa 38:39 ni ngumwira gitumi kire gatuma hingure debate ino tondu ni tukwenda kumenya mafururi maria magwetetwo ni makavamia ayahudi kana ni maraingirire rita riri kana medhutha ule kwiragwo kwina andu me behind the tent makoreto magitindikiriria mbara ino gitumi ni ki Yara dhetuo bare no. Ni Ezekiel. Na Ezekiel tuto wale moya hudi. Toki ugiari Israel. Ako watako horo wa North. Kiari ha. Leke toko weteruo ni Ezekiel. Nige the way yore liye. Na North niko. Kanado wasi yore. Ni marabakete Pasha. Todo irari. Mudenya wa ira ni kurago wetiruo. Adole mafadi haro. Kana marabridu da wa haro. Namura kiro ni haro erone kataria ego diaga kuligana li taliri tita ija sete mana roa nego mwira gitumi sit back kareza gitumi ega wihari ego dikiri li Ezekiel osoke ojuri ene kigatuma jugi ogu to nego tari li gitumi ya haro eno tini nina mwira siria na tinene to tigine na hia to doi mandeko ini kire geda kuira duniati Ni mudu amenya ni uria ine na ngai wake. Tondu mahinda turia turi ti mega. Mahinda me bara ini. Na ciothe si madiko ini. Ketu igwire. Ezekieli gicunje kia 38:8. Na riri kigo kia jama ne kia nginyira ira ngirwo atiri. Muru wa mundu erekeria uthi waku hari gogu wa ku bori wa magogu. Ocho mwena wa anene ameshe kina tubari. Mwadhele uhoro wako mwokele na. Omwele atele. Mwadhele jova eku wa o. Niku kukira we gogo. Mwene wa anene ameshe kina tubari. Nika kukura. Gweke doa no dheine shiaku. Na gulu tenaja hama na moto shiaku shio the shiaita. Nisho bradhi shiaku. Na adu aku ana madhiaga maishi ete bradhi meyo ete ino shia bara. Na kredekire na kredinago ili anena ili anini. Othe make hiura giyanyo shia oshia jora. Na waado apelisia na kushi na putu. Makoha mwenao. Othe manjititego na mage kela gofia shia kegera. Ona gomei na adhigali shia kweshiode. Ona ado apeli togalima. Mwimete korea mwona agadhigadhini maena moto shia ita shia kweshiode. Odurecho nige ili hamwenawe. Weta gathaga weharirie. Oya mwana ha mwana kende kiria giothe giguthirukeirie nawe ugiathe uthama tukoma ike nimugeto muthie itaine miakaine athwa nimugatharikira buri ugako honoketio kuma baraine oya andu aguo machokaneirio kuma ndureine nyinge magitoro iremaine icio cia buri wa Israeli kuda gutureta gukirita ihoru acio mautite ndureine icio na riu acio othe maikaga na thayu Weha mwanabuto shiakushwa the shiaita narole ishio nyige mwle na shio. Ni muka abata. Mumagudho kireta keugokanio. Mugatweka ta itune gubeleta furuli. Mwale jova e kuga o. Mwadanya oshe weni uka gana meshiria. Na eni uka aduguda odo moru. Na eni uka iga atere. Nego dhalikira furuli ole wa matura matale mailigire. Nego hidu kira adumaina dauna matale kuwa odo. Aya oda maika wa matura matale mailigire. Na matare ihigo na megeko. Nego tahana dunyane. Ona ajoke ile matura mara mana agetu na magasho kagutoruo.
na njũkĩre andũ arĩa marĩ kuo arĩa monganĩtio kuma ndũrĩrĩ-inĩ, andũ marĩ na ũtonga wa mahiũ na wa indo, nao matũrĩte gatagatĩ ka bũrũri ũcio, andũ a Sheba na a Dedani na onjorithia a Tarishishi na matũra mothe makuo magakũũria atĩrĩ, ũũkĩte gũtaha indo? Ũnganĩtie kĩrĩndĩ gĩaku mũke mũtunyane indo, na mũkuue betha na thahabu, na mũkuue mahiũ na indo, o na mũtahe indo nyingĩ mũno. Nĩ ũndũ ũcio, mũrũ wa mũndũ, ratha ũhoro wĩre Gogu atĩrĩ, Mwathani Jehova ekuuga ũũ, ihinda rĩu rĩrĩa andũ akwa Isiraeli magakorwo maikarĩte marĩ na thayũ-rĩ, githĩ o nawe ndũkarĩmenya? Nĩ ũkoima gwaku kũndũ kũraya, o kũu mwena wa gathigathini, wee mũrĩ hamwe na ndũrĩrĩ nyingĩ, othe mahaicĩte mbarathi marĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ, mbũtũ ya ita ĩrĩ hinya. Nĩ ũgathiĩ na mbere na gũkĩra andũ akwa a Isiraeli ũtariĩ ta itu rĩhumbĩrĩte bũrũri. Matukũ-inĩ marĩa magoka, wee Gogu-rĩ, nĩngagũtwara ũgokĩre bũrũri wakwa, nĩguo ndũrĩrĩ ikamenya rĩrĩa ngeyonania kũhĩtũkĩra harĩwe atĩ ndĩ mũtheru maitho-inĩ mao. Mwathani Jehova ekuuga ũũ, githĩ wee tiwe ndaaririe ũhoro waku matukũ-inĩ ma mbere, ngĩaria na anabii a Isiraeli, o acio ndungata ciakwa? Ihinda-inĩ rĩu nĩmarathire ũhoro mĩaka mĩingĩ, makiuga atĩ nĩngagũtwara ũkamokĩrĩre. Ũũ nĩguo gũkahana ihinda-inĩ rĩu, rĩrĩa Gogu agatharĩkĩra bũrũri wa Isiraeli, marakara makwa mahiũ nĩmakarahũrwo, ũguo nĩguo Mwathani Jehova ekuuga. Nguga ndĩ na kĩyo kĩnene na mangʼũrĩ mahiũ ta mwaki, atĩ ihinda rĩu nĩgũkagĩa gĩthingithia kĩnene kũu bũrũri-inĩ wa Isiraeli. Thamaki cia iria-inĩ, na nyoni cia rĩera-inĩ, na nyamũ cia gĩthaka, na kanyamũ o gothe karĩa gathiagĩra thĩ, o na andũ othe arĩa marĩ gũkũ thĩ nĩmakainaina manyona. Irĩma nĩikangʼaũranio, na hurũrũka nĩikaragana, o na rũthingo o ruothe nĩrũkamomoka. Nĩngarehithia rũhiũ rwa njora rũkĩre gũkũ irĩma-inĩ ciakwa ciothe, ũguo nĩguo Mwathani Jehova ekuuga. Naruo rũhiũ rwa njora rwa o mũndũ nĩrũgokĩra mũrũ wa ithe. Nĩngatuĩra Gogu ciira, ndĩmũrehere mũthiro na ũiti wa thakame. Nĩngoiria mbura nene mũno, ndĩmuurĩrie we mwene na thigari ciake, o na ndũrĩrĩ icio nyingĩ irĩ hamwe nake, ndĩmũirĩrie mbura ya mbembe na ũbiriti. Ũguo nĩguo ngonania ũnene o na ũtheru wakwa, na ndũme menyeke maitho-inĩ ma ndũrĩrĩ nyingĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩmakamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Ezekieli gĩcunjĩ kĩa 39. Mũrũ wa mũndũ, ratha ũhoro wa gũũkĩrĩra Gogu, ũmwĩre atĩrĩ, Mwathani Jehova ekuuga ũũ, nĩngũgũũkĩrĩra wee Gogu, o wee mũnene wa anene a Mesheki na Tubali. Nĩngakũhũrania na ngũgucũrũrie, nĩngakũruta kũndũ kũraya mwena wa gathigathini, ngũtware ũgokĩre irĩma cia bũrũri wa Isiraeli. Ningĩ nĩngagũtha ũta waku uume guoko-inĩ gwaku kwa ũmotho, na ndũme mĩguĩ yaku ĩgwe yume guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo. Kũu irĩma igũrũ cia bũrũri wa Isiraeli nĩkuo ũkaagũa, wee na mbũtũ ciaku ciothe cia ita, na ndũrĩrĩ iria igakorwo hamwe nawe. Nĩngakũneana kũrĩ nyoni cia mĩthemba yothe iria irĩaga nyama, na kũrĩ nyamũ cia gĩthaka, ũrĩo nĩcio. Nĩũkagũa werũ-inĩ ũtarĩ kĩndũ, nĩgũkorwo nĩnjarĩtie ũhoro ũcio, ũguo nĩguo Mwathani Jehova ekuuga. Nĩngatwarithĩria Magogu mwaki, o na ndwarithĩria andũ arĩa matũũraga marĩ na thayũ kũu ndwere-inĩ cia iria, nao nĩmakamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Nĩngatũma rĩĩtwa rĩakwa itheru rĩmenyeke gatagatĩ-inĩ ka andũ akwa a bũrũri wa Isiraeli. Ndigacoka kũreka rĩĩtwa rĩu rĩakwa itheru rĩthaahio, nacio ndũrĩrĩ nĩikamenya atĩ niĩ Jehova nĩ niĩ ũrĩa mũtheru thĩinĩ wa Isiraeli. Mũthenya ũcio nĩ ũroka, ti itherũ nĩ ũgakinya, ũguo nĩguo Mwathani Jehova ekuuga. Ũcio nĩguo mũthenya ũrĩa njarĩtie ũhoro waguo. Hĩndĩ ĩyo arĩa maikaraga matũũra manene ma bũrũri wa Isiraeli makoimagara, nao mahũthĩre indo icio ciao cia mbaara taarĩ ngũ, macicine ihĩe, macine ngo iria nini na iria nene, na mota na mĩguĩ, na ndotono o na matimũ. Magacihũthagĩra taarĩ ngũ ihinda rĩa mĩaka mũgwanja. Matikabatario nĩ kũngania ngũ werũ-inĩ kana maciune mĩtitũ, tondũ nĩmagakagia mwaki kuuma indo-inĩ icio cia mbaara. Nao nĩmagataha arĩa mamatahĩte na matunye arĩa mamatunyĩte indo, ũguo nĩguo Mwathani Jehova ekuuga. Mũthenya ũcio-rĩ, nĩngahe Gogu handũ ha gũthikanwo kũu bũrũri-inĩ wa Isiraeli, gĩtuamba-inĩ kĩa agendi arĩa mathiaga mwena wa irathĩro werekeire iria rĩa cumbĩ. Nao agendi magirĩrĩrio gũcoka kwera njĩra ĩyo, tondũ Gogu na kĩrĩndĩ gĩake nĩkuo magaathikwo.
ni undu ucio haria tawa gitua ba kia Harmony Gog andu a nyumba icio ari makari na mieri mugwanja magithika andu acio niguo matherie bururi ucio magathikwo ni andu othe a bururi ucio na muthenya ucio ngagocithio ugatuika muthenya wa kuririkanagwo uguo niguo Mwathani Jehova ekuga na andu ni makaheagwo wira wa gutheragia bururi ucio ao magathi bururi ucio kundu guothe na mongerwo angi a guthikaga ciimba iria igakorwo itigaire kuu mieri iyo mugwanja yathira-ri niguo makambiria gucaria matigari macio nao riria magakorwo magituikaniria bururi ucio umwe wao angikona ihinda ria mundu ni agekira ruri hakuhi narioo nginya riria athikari makarithika kuu gituamba-ini kia Harmony Gog ningi kuu nigugakorwo itura ritagwo Hamona uguo niguo magatheria bururi ucio muru wa mundu Mwathani Jehova ekuga ũũ ĩta nyoni cia mĩthemba yothe na nyamũ ciothe cia gĩthaka ũciĩre atĩrĩ ũnganai mũcokanĩrĩre hamwe kuuma kũndũ guothe mũũke igongona-inĩ inene rĩrĩa ndĩrahaarĩria nĩ ũndũ wanyu igongona inene kũu irĩma igũrũ cia bũrũri wa Isiraeli kũu nĩkuo mũkaarĩra nyama na mũnyuĩre thakame mũkaarĩra nyama cia andũ arĩa marĩ hinya na mũnyue thakame ya andũ arĩa anene a thĩ taarĩ ndũrũme na tũtũrũme na mbũri na ndegwa ciothe irĩ nyamũ iria rũu cia kuuma Bashani igongona rĩu ndĩrahaarĩria nĩ ũndũ wanyu mũkaarĩa maguta nginya mwĩhũũnĩrĩrie na mũnyue thakame nginya mũrĩo metha-inĩ yakwa mũkaarĩa mũhũũne nyama cia mbarathi o na cia arĩa mathiaga macihaicĩte na cia andũ marĩ hinya na thigari cia mĩthemba yothe ũguo nĩguo Mwathani Jehova ekuuga nĩ ngonania riri wakwa ndũrĩrĩ-inĩ nacio ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikona iherithia rĩrĩa ngarehe o na guoko kũrĩa ngamaigĩrĩra kuuma mũthenya ũcio gũthiĩ na mbere andũ a nyũmba Isiraeli nĩ makamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wao nacio ndũrĩrĩ nĩ ikamenya atĩ andũ a Isiraeli matahĩtwo nĩ ũndũ wa wĩhia wao tondũ nĩ maagire kũnjĩhoka nĩ ũndũ ũcio ngĩmahitha ũthiũ wakwa ngĩmaneana kũrĩ thũ ciao nao othe makĩũragwo na ũhiũ rwa njora kũringana na ũrĩa thahu wao watariĩ na mahĩtia mao ũguo noguo ndamaherithirie na ngĩmahitha ũthiũ wakwa nĩ ũndũ ũcio Mwathani Jehova ekuga ũũ rĩu nĩ ngũcokia Jakubu kuuma kũrĩa atwarĩtwo atahwo na njiguĩre andũ othe a Isiraeli tha o na ndũgamĩre rĩĩtwa rĩakwa itheru na kĩo nĩ makariganwo nĩ thoni ciao na kwaga kwĩhokaga kwao guothe kũrĩa maanyonire rĩrĩa matũũraga na thayũ bũrũri-inĩ wao gũtarĩ mũndũ ũngĩmamakia hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo nĩ macoketie kuuma ndũrĩrĩ-inĩ na ngamongania kuuma mabũrũri-inĩ ma thũ ciao nĩ ngeyonania atĩ ndĩ mũtheru kũgerera harĩ o maitho-inĩ ma ndũrĩrĩ nyingĩ hĩndĩ ĩyo nĩ makamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wao tondũ o na gũtuĩka nĩ ndatũmire mataho magĩtoo thĩinĩ wa ndũrĩrĩ nĩ ngamacokanĩrĩria bũrũri-inĩ wao kĩũmbe na hatirĩ o na ũmwe ngatiga na thutha ndigacoka kũmahitha ũthiũ wakwa nĩ gũkorwo nĩ ngaitĩrĩria andũ a nyũmba ici ya roho wakwa ũguo nĩguo Mwathani Jehova ekuuga Thaburi 83 yaragia ũhoro wao tondũ yarĩtie ũhoro wa mbaara ĩyo ya Ezekiel 38 and 39 ũhoro ũcio noguo reke tũũigue thaburi ya 83 wee ngai-rĩ ndũgakire tiga gũikara ũtumĩtie wee mũrungu ndũgaikare wĩnyitanĩirie ta rora wone ũrĩa thũ ciaku iranegena acio magũthũire makambararia mĩtwe yao mathugundaga ndundu ya gũũkĩrĩra andũ aku na wara maciiragĩrĩra gũũkĩrĩra andũ arĩa wendete meranaga atĩrĩ ũkai tũmaniine matige gũtuĩka rũrĩrĩ nĩguo rĩĩtwa rĩa Isiraeli rĩtikanacoke kũririkanwo rĩngĩ maciiraga marĩ na ngoro ĩmwe maiguithanagĩria magũũkĩrĩre andũ a hema cia Edomu na cia Ishumaeli na cia Moabi na cia Ahagari na cia Gebali na cia Amoni na cia Amaleki na cia Filistia hamwe na andũ a Turo o na Ashuri nĩ megwatanĩtie nao nĩguo mateithĩrĩrie njiaro cia Loti meke o ta ũrĩa wekire Amidiani na o ta ũrĩa wekire Sisera na Jafini rũĩ-inĩ rwa Kishoni o acio maniinĩirwo Endidoru na magĩtuĩka ta thumu wa kũnoria tĩĩri tũma andũ ao arĩa marĩ igweta mahane ta Orebu na Zeebu anene ao othe ũmahananie na Zeba na Zalimuna arĩa moigire atĩrĩ nĩtwĩgwatĩrei bũrũri wa ũrĩithio wa Ngai ũtuĩke witũ ngwendaga gũkũigue mabũrũri marĩa megũkorwo magĩ support Ismaeli
bara iniyo ya Ezekiel 38:39 tondu yaragia uhoro wa bara kuri ahujia kana adu atauria mohoro amandiko makirikaniro mataura makauga bara ino ni iria yarwirwo hindi ya Hitler tondu goma ri bible ini ri hekuri gwitagwo goma ukamenya ati yarepresentaga in the bible representaga Germany modern kiria Iran ni ukiwe pasha ni modern Iran na rusu korowe ni Russia. So thiini wa Ezekiel 38:39 adu ani mahusikite bara ineno angikorwo niyo mumenye rapture ni yambiriria tutikuga ni yambiriirie tondu githingithia githiukite thamaki itiri irakuona nyoni cia rierainĩ uria utaiguithanitie na mwathani twambiriria kwĩharĩria tondu next yahota gukorwo nikio kiambiriria tutiũĩ kia rapture kana bara ihuhukanio mũhuro wa riũa. So ngai wa muoyo rĩ atuĩke wega tũtongorie hihi rĩ Ezekiel aragia ũhoro wa bũrũri ũrĩkũ rĩrĩa bũrũri ũcio ũgokĩrĩra Ayahudi nĩho rĩu tũrĩ rĩu nĩtũtũire tũiguaga maandĩko-inĩ ma Revelation rĩrĩa bũrũri ũrĩa ũgatorio rĩrĩa makagũithia tempo ĩrĩa ĩ Jerusalemu mũkamenya nĩ gũka gwa Kristo na nĩ handũ hau nĩho maraingatwo mehere ũgatuĩka nĩo mamakorire no maandĩko matwĩraga nĩo marĩ ene kuo makĩingatwo gũcoka macokire na rĩu moka 1945 46 47 makĩestablish na ũkĩiriganwo makĩteithũranwo nĩ mũrakĩririkana macoka mũciĩ to macokire kuma thĩ yothe kũrĩa mahurunjĩtwo aya mamakaribicire mameraga nĩo mamaheire bũrũri no matiramenya marĩ akuo mbere ti matiramenya nĩ moĩ tona kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ nĩ makĩhũthĩraga othe nĩ moĩ nĩ kwandĩkĩtwo it's recorded kũu nĩkuo Isiraeli. So anyway tũkuga atĩ ithuĩ gũtiga maũndũ ma ũguo marĩ moko-inĩ ma Ngai tũhoere bũrũri ithuĩ mũndũ ahoere kũrĩa arĩ tondũ gũtirĩ andũ me arati gwĩciria me awĩa ĩni ona gũkũ before bara ĩyo yambĩrĩirie ithuĩ othe Amerika nĩ tũrahetwo saireni thimũ-inĩ tũtinamenyera minaga atĩa the following day nĩguo twacokire kũigua nĩ maji ya kũgũthana na kũ kwĩ yani gwĩ kũndũ kwagũthwo. So niĩ ndirĩ politician na ndirĩ kĩ ndingĩmenya kũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ hũthagĩra maandĩko kũgeria kũringithania nĩgetha twarie we na niĩ tũmenye ihinda rĩa gũcoka gwa Kristo no rĩrakuhĩrĩria kana rĩ mũrango-inĩ tũiguĩte twerwo tondũ nĩ maandĩko maugĩte ũrĩa ũgakorwo igũrũ rĩa nyũmba ndagakorwo acukĩte ti igũrũ rĩa nyũmba na ũrĩa ũgakorwo bũrũri wene ndagakorwo acokete na mũciĩ ndege ciarũgamio gũthiĩ rĩ mũndũ aikare kũrĩa rĩ twaciragia nĩ mũndũ wakwa nyũmba igũrũ ũgĩka atĩa nyũmba igũrũ ti ndagakorwo acukĩte maũndũ mangĩ nĩ matugaga nĩ wĩcirie maandĩko matigakorwo ndũgakorwo wĩbũte igũrũ atĩ ũcuhũke thĩ nĩ ũgakorwo wĩ bũrũri wa ũgeni ndege itige gũthiĩ ndũngĩtubĩra ndũngĩkinya ndũngĩthiĩ na magũrũ kana mbathi wĩragwo hau rĩ tonya rungu wa metha kana wa rungu wa basement. So ti ha gũthekwo rĩu harĩa tũrĩ nĩ mũndũ anyitithanie na Ngai wake ti ihinda rĩa kũhunjia deliverance mahecia maheni ti ihinda rĩa kũhunjia prosperity gospel nĩ ihinda rĩa kũhunjia repentance nĩgetha tũrekerwo mehia Ngai wa mwe atwarane na ithuĩ Ngai wa mwe mwĩke wega na mũrathime. Ĩĩ nĩ kĩgĩa tũma njuge tũhoere mbara ithire mabũrũri tondũ nayo Genesis rĩ chapter 12 verse 3 ĩratwĩra atĩa kĩambĩrĩria gĩcunjĩ gĩa 12 nake Jehova nĩ erĩte Aburamu atĩrĩ thama ume bũrũri wanyu na ũtige andũ anyu na nyũmba ya thoguo ũthiĩ bũrũri ũrĩa ngakuonia niĩ nĩ ngagũtua rũrĩrĩ rũnene na nĩ ngakũrathima nĩ ngatũma rĩĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta nawe nĩ ũgatuĩka kĩrathimo nĩ ngarathima arĩa magakũrathima na ũrĩa o wothe ũgakũruma na niĩ nĩ ngatũma anyitwo nĩ kĩrumi nao andũ othe a thĩ nĩ makarathimwo nĩ ũndũ waku.
nikio igwa dauga atiriri ici ni ciana cia Iburahimu irarwa Ismaeli na ya na Isaka koguo ri ino bara no tuhoire thire to no ihurithie thi ngima no uthie kuga ni guteithia kana mafuri meingiririe ti ni guteithia na ni twambire twaigua ni manyitanite nigo mahure fururi omwe no no manyitana marwe ri turaigua mara nyitana mahure Isaka thini wa 83 ni thafuri 83 nyitana mahure Isaka no theri ni ciana cia muthuri ugwitwo Iburahi nke njugire ni open debate riu haha ni ha ugi ngai akarathima uria ukarathima Iburahimu na karuma uria ukaruma Iburahimu kwi vasi ingi ciugite Isiraeli uria ukamarathima ni akarathima na uria ukamaruma ni akarumwo ndirageria kuga atia ni ambiriirie riu ni tuhoe ngai ndigathereme itumi andu angi maingirire ihurithie andu angi ariemo na ciekuemo ngai wa moyo mwike wega na murathime remember to subscribe share and comment bye